Topic ya ũmũthĩ na episode ya ũmũthĩ ĩgũkorwo ya mwanya mũno. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria everything to do with art, the art business. Tumenye atĩrĩrĩ, kũ-act gũkũ rĩ, the business mbia ciũkagĩra ha rĩrĩa tũra act, nona? Nĩciũkaga. Ĩĩ, ĩĩ, nĩciũkaga. Oh, nĩciũkaga? Nĩciũkaga. Kenya. Ĩĩ, Kenya nĩ Ngai nĩakwendete. Nĩkĩo twĩ haha tondũ nĩ iroka. Nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo nĩ tondũ nĩ iroka. Nĩ iroka. Ũmũthĩ ndĩratwarĩria Andũ ma subscribe. Nĩkĩo tũrera andũ ma subscribe na ma like na ma share. Mwanake agĩe mbia ma. Nĩgetha tũkĩone kanyamũ tondũ acting nĩ yakĩrega. Ũi. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma acting Kenya ndĩkarĩhe? Nona ndĩrenda atwĩre atĩrĩrĩ, evolution ya acting Kenya ũrĩa ĩkoretwo. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Netflix Kenya mage wĩra? Nĩkĩ kĩratũma DSTV Maisha Magic more Kenya? Nona. Na nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ mũthuri. Ĩĩ, reke ngwĩre ũmũthĩ wĩharĩrie. Nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ. Oro hau ndĩrenda atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ director, atwĩre atĩrĩ, wĩ hau na wĩ mwandĩki wa script, wĩ mwandĩki wa eta producer rĩ, nĩ mbia cigana nĩ monaga maingĩrire kana maingĩririe makĩact kana a produce kĩbindi ta kĩu? Oro hau rĩ, harĩ ithaga rĩene oingĩrire atĩa? Ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, how you became a director harĩ ithaga rĩene, tondũ nĩwe director thaa ici, assistant director wa kĩbindi gĩa ithaga rĩene. Nĩkĩ kĩratũma comedy ndĩkarĩ? Nĩ tondũ nĩ jokes. No gũthaka. No ũrathaka. No gũthaka. By the way, ndĩna rĩrĩ, ndĩna my niece ũrarĩkirie cukuru, enda gũtuĩka ndagĩtarĩ, no before etĩtwo rĩ, ndũkĩmwĩte athake nawe. Athakage na kũu Kenya. Athakage nawe. Morimũ macio mwĩkaga wana ũcio mũrutaga ĩ. Ĩni, ya, okay, akiyange hau. Reke ngwĩre, acani aingĩ nĩ tũkorwo, okay, nĩ twamane na andũ kana relatives kana ona andũ ama fans bagakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mwana ararĩkirie thukuru ĩ, no nyende okay arute ũrimũ ũcio mũrutaga ĩ. Na arenda gũtuĩka pilot. Na arenda gũtuĩka pilot, arute ũrimũ ũcio mũrutaga ĩ. Kamũria kamũria athiĩte. Athiĩte thukuru. Akiyange hau ndoro. Ndenda mũmenye usanii kana acting nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo nderetio ũmũthĩ very special. Yo, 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 episode 30, Kareke wagwan. Mwĩroreri wa Kareke, thank you so much kũrĩa mathiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũrĩa mathiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera, tukoga thank you mũno, nginya mũrathime. Na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na video citũ kana episode ĩno kana channel ĩno ya Kareke, haha hena gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũma wĩke atĩa? Usubscribe na ũtwĩroragĩre kana atĩa wewe. Kama kawaida, Mwalimu T ndani ya nyumba pale, kuna wakurugenzi katika eneo la makao yetu. Reke ngwĩre, ũyũ nĩguo thĩna wa gwĩta msanii, akwĩraga, "Talk to my manager." Hapo mazee niliita msanii, ananiambia, "No, no, no, you have to talk to my manager." Ndakiuga, "Ehe, niĩ ndĩyo." Roga mũndũ atuĩka msanii ũgatuĩka kiziwi. Ĩĩ, ũgatuĩka kiziwi. Ala. Koguo kwĩna binti kiziwi, msanii kiziwi. Msanii kiziwi, yeah, Na no. kwĩ Ngai. Ĩĩ, na kũrĩ Kwĩ Ngai. Yo kĩama ka ũmũthĩ gĩtirĩ kuo. Matũ rĩ, matũ nĩ marehire thĩna. Kĩama maramũrehe imbalance, na ti ya balance diet kana kĩ, nĩ imbalance ya mwĩrĩ. Atapona, tunatumai atapona. Nakio kia Naivasha rĩ, Dan alikuwa kuje akapata client. Client anafaa kupelekwa Rwanda. Wewe jua ni mtu masafa, rĩu abido athiĩ, lakini Mwalimu T Bũrũri ũcio ũkoragwo wĩ mũtheru piũ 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 piũ. Ĩĩ. Ng'ima. Ĩĩ. Ah, nĩ ũrathiĩ kũu? Aca, no kũigua njiguaga. Yeah. Kama kawaida, Mwalimu T ndani ya nyumba. Tuko na mzee. Oh, acha hao ni mamanager. Kedu mete manager. Ni mukumona, by the way, ni mukumona behind the scenes. Show ino igithira. Na ageni a muthi ni murerora muthi ndina ni show ya ma gentlemen. Leo ni show ya wababas. Kando yangu niko na msanii rojo rojo, msanii maridadi, msanii hali marufuku. Etoko Alfi Comedian aka in America. Huyu ni msanii mwingine mkubwa sana. Twamenyane nake tene muno. Ni waheire show yakwa ya mbere ya public show. Na ni mũrata wakwa mũno thĩinĩ wa usanii ũyũ. Mazee, na ni CEO na atatuelezea zaidi yeye ni nini anafanyaga, itiguo? Nĩma, nĩma. Ah, na kando yangu mwenyewa, ladies and gentlemen, ũyũ nĩ mũndũ mũĩ, ũyũ ndikwaria mũno, tondu ũrĩa tũrarĩrĩria andĩki anene. Andĩki anene a mabuku, the late Ngugi wa Thiong'o, rĩrĩa tũrarĩrĩria ta the Achebe. Chinua Achebe, rĩrĩa tũrarĩrĩria Ibsen. Henrik Ibsen, rĩrĩa tũrarĩrĩria Francis Ibuga, Rĩrĩa tũrarĩrĩria Shonda Rhimes. Francis Atwoli. Ah, ah, asa we. Ũcio ti mwandĩki. Na Ũcio ti nĩ mwandĩki. andũ aingĩ metagwo the late, eh? Asa, Francis- the present. Wewe twambe tũtige hau. Ndaigua tu the late mũkagweta, the late mũkagweta, the present, the living. Because you guy, you are so big, man. Andũ mabatiĩ makumenye. Yo, ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ, topic ya ũmũthĩ na episode ya ũmũthĩ ĩgũkorwo ya mwanya mũno. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria everything to do with art, the art business. Tumenye atĩrĩrĩ, kũ-act gũkũ rĩ, the business mbia ciũkagĩra ha rĩrĩa tũra act, nona? Nĩ ciũkaga? Ĩ, nĩ ciũkaga. Oh, nĩ ciũkaga? Nĩ ciũkaga. Kenya. Ĩ, Kenya nĩ Ngai nĩ akwendete, nĩkĩo twĩ haha, tondũ nĩ iroka. Nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo nĩ tondũ nĩ iroka. Nĩ iroka. Ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria Rĩrĩa andũ ma-subscribe. nĩkĩo tũrera andũ ma-subscribe na ma-like na ma-share. Mwanake agĩe mbia mangĩ. Nĩgetha tũkĩone kanyamũ, tondũ acting nĩ yakĩrega. Oi. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma acting Kenya ndĩkarĩhe? Nona ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, evolution ya acting Kenya ũrĩa ĩkoretwo. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Netflix Kenya mage wĩra? Nĩkĩ kĩratũma DSTV Maisha Magic more Kenya? Nona? Na nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ, mũthuri. Ĩĩ, reke ngwĩre, ũmũthĩ wĩharĩrie. Nĩ gũtwĩra maũndũ maingĩ. Oro hau ndĩrenda atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ director, atwĩre atĩrĩ, wĩ hau na wĩ mwandĩki wa script, wĩ mwandĩki wa mohoro, wĩ mwandĩki wa stories, na maybe kũrĩa ũracitwara itiroywo. Nĩ ngerekano. Nĩ ngerekano, mĩthako ya ngerekano, acting, whatever. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu rĩrĩa ũrandĩka rĩ, wandĩki-inĩ wake rĩ, nĩkĩ ekaga? Tondũ ndauga ũguo nĩkĩ, ti mwandĩki wa kĩbindi kĩmwe, andĩkĩte kĩbindi ta kĩrĩkũ? Angĩkorwo ndũĩ, mũharĩ we mwĩroreri witũ, wĩharĩrie. Ta mere. Ndĩrenda kũmera, ndĩrenda kũmera. Taigua mũhae. Andĩkĩte kĩbindi ta kĩrĩkũ? Andĩkĩte kĩbindi ta Lost in Time. Lost in Time nĩwe producer. Ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, eta producer rĩ, nĩ mbia cigana nĩ monaga? Maingĩririe. Maingĩririe kana maingĩririe makĩact kana a produce kĩbindi ta kĩu? Andĩkĩte kĩbindi ta Crazy Intent, andĩkĩte kĩbindi ta Medicine Man, andĩkĩte kĩbindi ta kana agakorwo kĩbindi ta kĩa Sense 8, na lately More Fire, na ena ibindi ingĩ igĩrĩ kana project igĩ ararutĩra wĩra. Ndenda atwĩre ni nini hiyo anafanya. Oro hau rĩ, harĩ ithaga rĩene oingĩrire atĩa? Ndenda tũmenye atĩrĩrĩ, how you became a director harĩ ithaga rĩene, tondũ nĩwe director thaa ici, assistant director wa kĩbindi gĩa ithaga rĩene, nĩwe ũhũthĩkaga harĩ na storyline ya ithaga rĩene. Oro hau rĩ, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ndenda Alfayo twĩre atĩrĩrĩ, wĩta comedian rĩ, nĩkĩ kĩratũma comedy ndĩkarĩhe? Nĩ tondũ nĩ jokes. No gũthaka, no ũrathaka. No gũthaka. By the way, ndĩna rĩrĩ, ndĩna my niece ũrarĩkirie cukuru, enda gũtuĩka ndagĩtarĩ. No before etĩtwo rĩ, ndũkĩmwĩte athake nawe. Athakage na kũu Kenya. Athakage nawe. Morimũ macio mwĩkaga wana ũcio mũrutaga ĩ. Ĩni, ya, okay, akiyange hau. Reke ngwĩre, acani aingĩ nĩtũkorwo, okay, nĩtwamane na andũ kana relatives kana ona andũ ama fans bagakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mwana ararĩkirie thukuru ĩ, no nyende okay arute ũrimũ ũcio mũrutaga ĩ. Na arenda gũtuĩka pilot. Na arenda gũtuĩka pilot, arute ũrimũ ũcio mũrutaga ĩ. Kamũria athiĩte. Athiĩte thukuru. Akiyange hau ndoro. Ndenda mũmenye usanii kana acting nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo nderetio ũmũthĩ very special. Karibu sana mzee Dijo, mzee Alfayo, vipi? Na wasanii ambao kwa nyumba kirere kiothe, oh, behind the scene mazee, gũkũ rĩ. Wadau. Athuri thai. Mũthuri, mũthuri thai. Tiga gwĩka kĩara ũguo. Mũthuri thai. We, tiga. We ndũngĩtwĩka ũguo we. Ah, we Aratuonia atĩ thumbs Atĩ up. thumbs up. Thumbs up, atĩa atĩa ai. You guy, karibu sana. Asanti. Ũguo nĩ gwakarĩkĩ geithia mwĩrori wa karĩkĩ. Karĩ kĩ? Ĩĩ. Mwĩroreri, itananjia kũmũgeithia ĩ, hey, one minute ndĩmuonie kaũndũ. Yes, very nice. Ngũkĩte ndĩharĩirie. Ehe. Njũkire ta cũcũ wa ithaga rĩene. Okay, candura. Ĩ, candura. Aya, wĩna Na nĩ arĩoka gũkũ. Ĩĩ. Nĩ arĩoka gũkũ Ah! na maskafu, na maskafu. Haha nĩho ngwetereire. Ay, acha. Mwĩroreri, haha nĩho ngwetereire, Ay, tondũ hena handũ ndĩrenda kũigua Ah, we wacha, ũrĩa eh. Rĩu- mwĩtaga Pablo. Atĩ ati mugate nĩ gaka nĩ karahotire mũbira. Acio nĩ marahotire Haya. kĩrĩa Club World Cup. Nĩ wandorai. Ehe. Ũyũ nĩ Eh, fan rĩu- wa Chelsea damu. Yes, rĩu njũria kĩũria. Atĩrĩrĩ. Yes sir. Rĩu tondũ nĩ mũrahotire gakombe ga. Amba ũtige wanjĩra ndigeithie andũ. Geithia andũ. Rĩu tondũ nĩ ndehumba nguo rĩ. Yes. Eroreri Yes. thayũ. Athuri thai. Andũ a nyũmba thayũ. Thayũ. Njĩtagwo Eddie Joe Mwaniki. Yes. Mwanake mũhoreri. Wendetwo nĩ nyina. Eh. Na nginya mabratha make. Tani. Ona baba atanahurũka nĩ anyendete. Oh. Na ndĩ mwendi Ngai, mwĩtigĩri Ngai, na nĩ ndakena gũka gũkũ. Yes. Hey, tondũ welcome ndaheo. Ai, mũtiũke gũkũ nyuĩte thubu three types. Paprika, Mint. cinnamon na mint. Icio macio nĩmo mathubu marĩa nyuĩte. Ndakwĩra. Thank you. No rĩu rĩ, Ũrĩa wanyua thubu dawa. ona ndiũĩ ndinamenya kana nĩ andoga no nĩ anyuire. Eh, Eh, kĩũria nĩ anyuire thubu. Ndingĩkũhe kĩndũ itangĩrĩa niĩ. Ĩ, no nĩ ũnyuire. Ĩni. Ndũĩ kawiru nĩ nyonaga handũ. Yeah. Ah, nĩ kĩũria kana nĩ Pablo. Gũkũ kwenda ngwĩte atĩa? Gũkũ Sorry. rĩ, Ekwenda ndĩmwĩte atĩa? Gũkũ njĩtaga Pablo. Pablo. Yes. Okay, Pablo kĩũria rĩ. Eh, mwanjue kĩũria. Nimeshukuru. Maze, Na nona nĩ njũkire ndĩharĩirie. wekĩra jezi, watwĩkĩra jezi nĩkĩ? Huyu jamaa mbona anatutisha wewe? Eh. Tondũ reke ngwĩre andũ a hii nduthi guy, hii nduthi FC. Atuwezi we mbona wewe kwani hujui ball wewe? Mimi. Eh. Ndĩrona mũbira nĩgetha kĩ. He, ũcio ũcio nĩ mũtumia wa Alfi tamba ũmũingate nja. Tamba ũmũingate. Gũtirĩ kĩndũ, hakuna kitu hai make sense kama football. Hata Eh? tunaweza ongea Yani English. mkae tu chini, Eh. mwangalie watu wakipiga mpira left, right, center, left, Eh, right, eh. center and you're happy. Sasa Yeah, what do- sasa hawa ni wale wa niko na mtoto hana kitu ya kufanya, unaweza mpatia Unaweza mpea hiyo hizo upuzi mnafanyaga? eh. Sasa hawa ndio wanasema ball Eh. haina. Ati Let me tell you. bro. Mimi nimekuja Okay, hapa. tell me, tell me. God amenileta hapa ni kuadvise. Yes. Ni kuadvise. Okay. A man needs an out. And? Out. Aha. Na si wanawake wale unaendanga na wao. Wagani? Wale wengi mpaka wife yako si alikuwa ametext hapa. Eh. Oh, sorry guy nimeanza kuchoma. Sorry. Oi, oi, sorry. Eh, sorry sorry sorry. Eh, lakini man enda tu hata si, usiende club. Jitafute. Enda uweke ka app uone ball. What do you gain after 70 Usupport. minutes? Hear me out. Ndũreke ndĩkie nĩkĩ aya matendaga gũtarwo rĩ. Andũ aya andũ aya andũ aya Ũyũ karĩ mũmani. andũ aya andũ Karĩ mũmani. Ona ndĩ support ona ndĩ Manchester nĩkĩ? Ona ndũĩ kĩharo ona kaba Lois. Ona Lois, Lois at least nilimfundisha hapa vile ball inaendaga, ule mũbira ũthiaga. Ũyũ ona ndũĩ kĩharo ũbatiĩ andũ igana. Kwanjia kũ? Ũyũ ndũĩ, ona ndũĩ coach, ũyũ ndũĩ. Kĩreke ndĩmũrĩ Yes. ndĩmwĩre rĩu rĩ Yani ona advice nĩ yathira. tũrarũĩrĩra bũrũri inyuĩ Ah, ona mũkarĩria advice mũbira. hata advice hata Bũrũri nĩ advice kũrĩa hata advice ũrarĩa. imeisha. Inyuĩ mũrarĩrĩra Si bũrũri. tunajenga talanta. No, in 5 months tutakuwa Bũrũri tumejenga nĩ kũhĩa Nakuru. ũrahĩa. In 6 months tutakuwa tumejenga Bulbul Stadium. In 9 months tutakuwa tumejenga talanta man. Si ndio hiyo tume na Ndio hiyo. Si mmempatia one term nijaribu. Eh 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 nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra I don't like the terms that you're using. But I just use one term. One term. I terminate. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Retract. We are the champions of the world. Yes. Yes. Behind the scenes. Yeah. Behind the scenes. Behind the scenes. Munaongea sana na tuko hapa front of Ati the ati, scenes. ama- Eh, ama- unapigwa ama huko. mtakuja ama mkae mtakuja tuke huko. ama mtakuja tukuje huko. Sielewi. Dakika tano. Sielewi. Ama zitashikia hii pande. Yaani mmesema Mmedecide aje? uchalia kuwe half term. Wait, wait, mmedecide Mmesema aje? kuwe half term. Tuendelee. Haya, sawa, tuendelee. Mmesema tuendelee. Akwe, tuendelee one time at Ah, least thank you, ishe. thank you so much. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, the Eh. champions of the world. Ũkwendaga rĩ nĩ thaa ici ũranjĩra. Ĩĩ nĩ thaa ici Na nĩkĩo na noguo ngwendaga. ngwendaga Ngwendaga gũkwĩra nĩ past before tense. before before Ngwendaga nĩ past ni kitenzi cha wakati uliopita. kilichokuwa sasa kilichokuwa You cannot say I sahi. wanted to tell you when it is now. I want But, to tell but you. I was telling you before When? the hecklers, I'm our with you now. hecklers, our hecklers waanze kupiga kelele. I was not with you in the past. I'm with you Oh, now. Yes. oh, so I am telling you guy, thank you. nĩndarutwo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Naona mũgene Champions- mũtare. Ĩĩ. Inoro. Rũcinĩ. Na, na Itanaenderea gũtara mũthuri ũyũ rĩ, Ĩĩ. njĩtĩra gĩkonyore. Gĩkonyore. Ah! Gĩkonyore. Gĩkonyore nĩ ũguo, gĩkonyore tũkũmũrehe haha. Na ũkanjĩta hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, nice. Nĩwe nĩwe ai ngwenda hakuhĩ ndĩmwĩre ngũkwĩraga Ĩĩ. nĩwe ndĩrera. Ĩĩ, Ĩĩ, thank you so sawa much. nĩwe ndĩrera ndio we na mbia. Niĩ tũtirĩ- I am telling you. Tutire twa meet handũ. Sawa. Koguo ndũgatũmĩre past tense. I am No, telling tondũ you. nĩ- mwamenyanire Kai gaka nĩ kamaniu nginya gatirenda kwĩrwo. Mwamenyanire mwaka ũrĩkũ? Ũyũ twamenyanire 2018. Eh, ũyũ no no mwĩre ũguo. Ngwendaga nĩ ngwendaga Ndendaga. Ĩĩ, ndendaga Oh, gũkwĩra. rĩu Ũyũ ndĩragĩkwĩra. mbere no gĩkũ kĩogomu. Aca, Ũyũ ndoĩ. Nĩ kĩega. Ona nĩ Ngai kĩu kĩu ũrarie ngwendaga ngwendaga. Reke Au, ũyũ- kĩu ecirĩtie the whole night. Ona gĩkũyũ ndingĩmũruma tondũ wa rĩrĩ ingĩmũria kwanyu mwĩ ngui cigana ekuga na egũthiĩ kwĩra baba wao ndĩrerirwo nĩ Eddie Joe gwitũ twĩ ngui. Kwanyu Ĩĩ. mwĩ ngui cigana mũthuri? Tũtirĩ ngui gwitũ. Ngai ona ĩmwe kũgaga. Kwĩ ihinda ciathire cikĩrĩa ngũkũ ciene rĩ. Koguo nĩ mwarĩ ngui, mwarĩ ngui cigana kwanyu? Twarĩ inyanya cikĩrĩa. Ta cigwete icio inyanya. Tũcigwete. Cigwete nĩ ciarĩ na marĩtwa? Ĩĩ, nĩ ciarĩ inyanya. Ĩhĩ. Kwanza baba etagwo Michael the Eight Dogs. Tondũ twarĩ na inyanya. Etagwo Michael wa magui. Aca, Michael the Eight Dogs. Ĩĩ. Koguo mwarĩ ngui inyanya. Inyanya, ĩĩ. Michael nĩ ĩmwe. Ĩĩ, aca. Ĩngĩ. Michael nĩ O Michael nĩ thoguo. Ĩĩ, nduka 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 Ah, Igwe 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 igwe. Ona ti thoguo. Baba ngui. Aya, ndiramwĩta ngui niĩ ndakũria kĩũria very simple. Kwanyu mwarĩ ngui cigana? Tondũ ĩ Twarĩ na ngui nyingĩ ta ngui. Inyanya. nĩ ndarĩkia. Anyway, champions of the world. Yeah. Lakini sasa mbona ru tũtikũhurũka? No ndute tondũ rĩu rĩ gaka karahana hane njomo. Ĩĩ. Njomo ĩkĩraga tũcati, njomo ĩithaga By- akaimba. By the way watiga kũ Njeri we. Ĩ, watiga kũ Njeri, Njeri ĩkũ? Njeri no. Mauma Njeri nĩ mũtumia wake. Jerry, Oh, no, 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 no. Jerry nĩ wife yake. maitũ, na nĩ my daughter. Oh. Ĩĩ. Ai. Niĩ njiarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Johnson Mwaniki na Edith Jerry. Oh. Na acio erĩ rĩ magĩciara Joedi Magua, Jemwan Kinyanjui Na Eddie na Joe. Eddie Joe Mwaniki. Mwaniki. Ndauga kĩrĩtwa rĩ We nĩwe last born? Oh, we nĩwe last born. Eh, nĩ ni acting tondũ ngwĩciria Hena kangĩ. no baba Hena tũngĩ nĩahurũkire. tũroka. No ndũĩ maitũ no no Oh, no. maitũ no ateithĩke rĩu rĩ reke nĩguo ndĩkie ndo ndikwarie nginya rũciũ rĩ. Yes. Ndakorera acio nĩ mũthuri wĩtagwo Johnson Mwaniki. Kimani. Mwaniki we Kimani. Pole. Johnson ahikirie Edith Yeah. makĩgĩa mahatha. Eh. Mahatha ni Twins. Twins. Eh, wacha niongee Kiswahili wakapata mapacha. Ah, ni sawa. Joed ni Johnson Eh. Edith. Yes. Jemwan ni Jerry Mwaniki. Eddie Joe ni Edith Johnson. Eh. Na hĩndĩ ĩyo tũraria hĩndĩ ya Magineti ti hĩndĩ ĩrĩa ya Mũthoki Njũra. Ati ĩrĩa imagine, by the way, Imagine nĩ tene. kwani we ni mzee aje? Ai, ta rorai mbu ya thuri na By the way na mbui baba. Ah, oi oi. nĩ kũrathimwo nĩ Ngai na kũhĩga. Huyu hajafikisha 45. Huyu jamaa anaelekea 45. Ah, ako 47 huyu actually. Niĩ ngwĩciria mwana wakwa rĩ. We no we kana nĩgwĩciria. Okay. Nĩ njũĩ. No we. Kairĩtu gakwa ka mbere. Eh. Na kau ndigũgeta haha. Eh. Tondũ ona mũtumia akwa ndoĩ. Ũngĩcemania nako bara ũgũkahikia. Magai, niwe kahana. Nyanya. Nĩ ona nĩ ũrĩa ge gakũrũ. Eh. Ona no ge ũyũ no agetire heti. Abeche. Ile beche. Nĩ nĩkuga. Nĩ yaturora. Rĩu no ndute no ndute no ndikahane. No, ah, lakini sasa mũgũtũra mũtũteagĩra haha mahota gĩkombe. Hawa sasa walishinda cup juzi eh. Kapia. Eh, club Sijua. FIFA Sasa Club utaanzia World Cup. wapi? Utaanzia wapi? Wacha tumweleze juu ah, ni mwe mugi ninyitaga Oh, maũndũ mũgĩ nĩ narua. mũtare. Eh, Eh. FIFA Club World Cup. So walishinda 128 million dollars. Aha. Sasa hiyo ndio vitu wana Koguo mwena mbia thaa ici ta ngui. Ũyũ- Aya mena mbia. Mwena mbia mũno na mũkombithie Kenya kanyamu mũngĩenda. Rĩu rĩ eh, ona kĩũria gĩakwa nĩ very simple. Gũkomba nĩ tũmũkombithia no mũtikũrĩha. No kĩũria gĩakwa nĩ very simple. Nĩkĩ kama new kale ka team Yeah. na ka Arsenal Hawakuwa kwa hiyo. Do you know the answer? Why did they not participate in that? Ai, mwiroreri, wewe una support timu gani? Wewe kwa nini Chelsea wako kwa hiyo, walikuwa kwa hiyo competition? Nimekuuliza why you are not. Me, I know. Why? Me, I know. See me, I know. Why? I don't know. Need you. Eh. Okay. Need you. Eh. Aya, na rĩu tondũ tũ fans tũ harĩa tũre aya eroreri nĩ twa Arsenal tũu rĩ, na ndikwenda marumani. Tũrĩ twa Arsenal. Tũu tuothe. Hey, maretua nĩ gũcaini Gyökeres. Fan twendia Arsenal gũkũ. Eh. Eh, aya. Next season. Aya nĩ manjia. Na next season, no, me next season ni ambie, so ni next season. Ni next season. 26, Ni next 27. season. Yes. Unajua 24 the series. Yeah. Ilitoa season 1 Arsenal. Yeah. Next season. Yeah. Season 2 next season. No, they taga to the 24. Yes. The 24. Yes. So anyway, Yeah. the reason why Chelsea how na Manchester how Manchester, the big team in Manchester. The biggest, no, the biggest big club team in the world. No, no. Manchester United. The third biggest club in the world. Lakini haikuwa kwa nini? Ndio nasema the biggest team in Manchester ilikuwa. No, the third. Na Taboti mũndũ gaka nĩ gatũĩkĩrĩte. Na mũndũ ũyũ nĩ Manchester. Mapa Eh, oh, oh. No, I'm just saying the reason why Chelsea na Manchester City, the noisy neighbors, walikuwa ni juu 2021 Chelsea ilishinda Champions League. Tuhamwe. Eh. Or I'm saying, my nigga, I'm saying like Chelsea won Champions League. Champions League is rĩu tũkwanjia rĩu ndikĩo ndakũra ndingĩ explain. Nĩ tugire etagwo Alfie aka in America, so nĩ aranyita. No rĩu rĩ, tũtingĩ explain andũ a America. Andũ Mũbira. Na acio nĩ ake Reke ndute NBA. hau. Reke ndute gacati gaka mũthuri. Mũtiakona. Andũ a Ngai, this is the biggest club in the world. Na nikio kĩgĩtongu mũno na aya macinde mbia icio maraciara kana ikombe icio maracinda. We, by the way, bibi yako na supporting is soccer. So, interesting question. Nĩwaigua ũrugarĩ. Asa nĩ kũruta kau kau. Nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩtako nĩ gwĩtua nĩ andũ a Chelsea. My wife, Yes. when I was dating her, Eh. na ndendete gwĩtwo no etagwo Sarah Mwihaki wa Mwaniki, was an Arsenal fan. Nimesema was, and then vile alimit a Chelsea fan, unajua tu ni kutumbukiza. London. It is not Kutumbukizwa. So alitumbukizwa, kutumbukizwa, akanipatia watoto watatu na sasa ametumbukizwa ye tu ndio Arsenal kwewe. By the way, maata wakiche. Ure. And I appreciate, I love God. Alfie, I love God. We all love God. No, listen, rĩu Okay, pole. I love God that arĩ wa Arsenal tondũ Arsenal No kuoya. Ndĩũĩ, ithuĩ Ũyũ ndĩranyita nĩkĩ? Ndangĩrelate. Ndarĩkia na Ngai ũnjohere na Sara wona no. Wait a Na minute. bado. So, yeah, sasa bado ni fan wa Arsenal. No, aki Yeye ni wa Chelsea, akĩoire ni wa Chelsea, Chelsea. akĩoire. Eh, ciana cianyu, eh, ciana cianyu. Rĩu rĩ, nĩ ũgoka mũciĩ mũthuri. Eh. Bethe ndarĩ njuke birthday ya Ya Njũkire, Jiani. yeah. Rĩu rĩ, niko na two requests. Yes. Ya mbere ndakwĩra ũkanjĩta gũkũ wĩte ũ? Njĩte Gĩkonyoria. Gĩkonyore. Nĩ gĩkonyoria kana nĩ gĩkonyore? Jonato. Jonato. Rĩu rĩ, request yakwa ya kerĩ rĩ, nĩ ũkarehe setup ĩno ĩ gwakwa kũrĩa nona Karen. Awesome. Ũrie ciana. Kareke on the road. Very By nice. the way, ũrie ciana isapotaga kĩ, tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Arsenal nĩ oire rĩ, oire kĩ? We ngoja, wewe unakuwa na dem? Ndinanyita ũrĩa auga no. Ni sawa, nita eka nĩ mũkoragwo na subtitles. Eh, nitũgwĩkĩra. Utaona Atĩrĩrĩ, subtitles. nĩ ũkoragwo na mrembo wako na supporting soccer ama ni fan wa ball? Mũrenda gwĩka atĩa na mrembo wako? Asa no kũria tondũ arĩrĩ huyu bibi yake ana support ball. Alikuwa. Alikuwa, sasa hii ni wa nasikia mimi wa kwangu ana support Gani? Man City. Oh, at least, oh, I thank God see Manchester United, because what do you call two gay men? Man United. Eh? Moving on. Eh? Kau nĩ ndanyita. For the first time. Ehe. Yes. You wewe supporting soccer? Yes. Why? It doesn't make sense. Why are you gay? You are gay. Why you gay? Doesn't make sense. Tukae chini tuanze kusema oh, tumenunua mtu 200,000, tumenunua mtu sijui ni pesa sijui milioni sijui. Ta rĩu rĩ, auga atĩrĩrĩ, mena mbia, auga mena Eh, mbia. mena mbia, Ta mwĩra akũnengere 500,000. Eh, ngiri- Ndorehe eh, namba. ngiri hau. Rehe namba. Iko simu yako mafanzi wa Arsenali. Leteni simu. Ngiri 500. Leta, nipatie namba yako. Kare rũciũ. Leta namba. Niweke. Usiseme No. leta namba. Wewe, Mimi. huyu akona huyu ni director Leta bwana. niweke. Give me your number. Nipe Netflix. Leta nikuwekee. Nĩ arĩhĩtwo nĩ Ai, ai. Netflix, tũtige. Kare rũciũ. Eh, Ithuĩ leta. ithuĩ tũtiũĩ kwaria nĩkĩ, Ehe. tũtiũĩ rũciũ nĩ takĩ. Aya. Rehe thimũ Ai, ai. live, twe live na ndĩmonie Do thimũ. you know for the first time in the world, eh, Chelsea Send walishinda money. Acha tuone. By Send the way, money. by the all the viewers, Ndio hiyo. today is the day that we will Atĩrĩrĩ. know if these people really have Ndio money. hii eka. Kare rũciũ. Wacha tuone. Phone number 07 mayangai mayangai ũgũtũmĩrwo ciringi. Kare Eh, Weka thimũ yakwa ĩ haha. Ĩ hau. iPhone yaku ĩ ha? Ĩ haha. You are using a gadget. Yeye anatumia Android. Hiyo. Tuna confirm saa hii hii. Ati Alfo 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 Nyoyo. Wakarende, wakarende. Something. Weka. Wakarende. Aya, wewe kare aya. Kogo Nĩ watũma. wakarende kare. Aya. Nĩ watũma mbia. Ke mafano Arsenal. Ah, gũtirĩ. Nĩkĩingĩra hasa onania onania Gũtirĩ kĩndũ. onania onania wakarende twĩ mbeca Ai Ngai. ũyũ twĩ mbeca twĩ mbeca Wena fuliza. ai We fuliza mod. ona no ngũrĩhĩre fuliza nĩ ciakinya mũthuri nĩ ciakinya Thimũ yakwa ĩmakĩte. Mr. Mr. ti Rĩrĩa mũthuri. yatũmĩrwo mbia mbia ta Mr. icio. America nĩ ciakinya sie sawa i Hawa sio wako na pesa bwana. Ai. Hawa ni matajiri. Wajua walitumiwa hiyo pesa mafans. Yani you sit down. I cannot fathom this. For 90 good minutes, something that has people are just kicking that ball left, right, and center. A dead skin. There is another adult guy ako pale kwa post anazuia isiingie. Kazi Na yake wana- ni kuruka na wanakulipa left, right, 100,000 center. sahi. Eh. Alafu ikiingia watu wazima wanaamuka. Eh. Kwanza ikosei kweni mali kuna mabati. Gudu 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 gudu. Lakini tukianza kuongea vitu za maana nchi sahii inachomeka. Sasa hii watu wanauliwa kwa polisi. Wanauliwa kwa police cell. Ah, wanashutiwa miguu. Ai, Eh, wanashutiwa miguu. Anabara horoni lazima goro. Nyinyi mnaongelea Chelsea. by the way, Mr. Na President, pesa walishinda. this show does not reserve my rights for my comments. Nio mara force. Mimi nilikuvotia. Oh my God. Mimi nilikuvotia Mr. President. Ni amaratoma. Hata afadhali uende uchukue kitabu ya Maumau usome ujue historia yenyu. Adetia. Hey, Yo yo. do you know your history? Mr. America, tell me Captain America. No, I'm just asking you, do you know your history? Yes, I do. How much do you know about your history? Niĩ njũĩ rĩrĩ history yakwa njũĩ kuma kwĩ wathimo wathimo agaciara magua magua agaciara mwaniki mwaniki akanjiara yes Niĩ ndĩrarĩria kuma Mobi na Gĩkũyũ. Eh. Ĩyo nĩ history. Rĩu ndamamenya. Ĩyo yaku rĩ nĩ stories. No, ĩyo yakwa nĩyo Short history. stories. No, no, no. Unaona, geka short. Kuma anga o o Unaona, o o. unaona the difference na na nĩngũmwĩra tondũ nĩtũgũkinya hau hĩndĩ ĩngĩ Eh. history ni ile mi najua ile niambiwa ndio stories tuendelee I like the tales. Yo yo, gwaria direct yo muthe igoko eh wagwan wagwan wagwan. We basi, hii July imefika. Ndio hii July. ehe Ndio hii July. ala Kwina heho. Mona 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 mona. Eh, adu adu wazee wanasema walio na mabibi. Walio na mabibi ndio wana bahati. Kwĩna heho, na ndĩragũrire maguta ma coconut oil. Eh, Mararĩ liquid. ala uragura? coconut Magwika atia? Coconut oil. ya kufanya nini mzee? 100% virgin coconut oil. Virgin Are you virgin? No, ĩyo ni cold pressed. Oh. Kumaanisha ni natural. Eh. Ĩgĩthondekwo rĩ, ndĩrathondekwo na so hiyo oil na mwaki. unatumia which end Nĩ ya kũruga. oh, oh, Kurua, eh, kurua. eh, Eh, kuruga irio. ki Kũruga na Oh, Kuruga. ngwĩte Kũruga matumbĩ. ngwĩte kũrura. Kũruga. Ngwĩrio gĩkũyũ gĩake rĩ. Nĩ ya kũruga. Ĩĩ, nĩ kũingĩ tũraruga. Rĩu kwĩna heo no rĩu rĩ ndĩramĩkĩrire dispenser-inĩ. Ĩĩ. Karĩa ka bottle dispenser. Tuongee Kiswahili, bro. Sawa. Una struggle. Eh, ndaigua ta tuthiĩte mbere. Remember, this is your number one urban Kikuyu podcast. Ruri gũkũ tũraga rũtaya andũ matoĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ kĩogomuku. Pocket keep Gĩkũyũ nĩ ngwaria Gĩkũyũ. Sawa, sawa, mumbere. Sawa. Maguta marĩ makwa. Aya, iya. Dispenser yarĩ Eh, tondũ yakwa. nĩmwĩrire. Ngĩmaiga Mũthang'o ũyũ. dispenser-inĩ. No dispenser oil. No igua. Eh, so dispenser oil. Yeah, ĩtagwo dispenser, ĩtagwo dispenser kĩ? Rũgano nĩ rwaku twĩre. Ĩtagwo dispenser kĩ wewe mũthomu? Oil dispenser. Oil dispenser. Ah, la ti dispenser oil. Yeah, oil dispenser. Rĩu nginya gĩthũngũ ehe. Eh, dispenser oil. Ũgĩkĩra coconut oil. Dispenser, eh, ngĩkĩra coconut oil. Ĩrute mwena ũrĩkũ, wa mbere kana wa thutha? Aca ndũkoragwo na Wako dispenser. nĩ wako dispense. Eh, okay. Nijue Sawa, sawa. najua umezoea ile inashindaga ukikaa kwa nyumba umezubaa unasikia inaanza kumeza maji. Unaekelea kwa moto. Mimi hata nilikuwa nauliza juu ya baby oil, nasikia inatumika mbele na nyuma, lakini ehe, where were we? Where were we? Eh, rĩu rĩ. Where were we? You Manchester United fan, where were we? I'm not a football fan. But si Ah, bro, hiyo story- bro, tulitoka na wewe ukaniambia hapa nje sende nigu tu unywe maĩ harĩa ũnjĩrĩre. Focus, focus. Ũnjĩrĩre you support Manchester Focus, United. focus, focus, focus. Sawa. I've been saying football it makes sense. Okay. Where were you when I was saying that? I was right here. But mbona unasema I was. I were? Na hiyo ni past tense, I am here. What? Anyway, coconut Past oil. participle. Coconut oil. Kimondo gĩkĩ kĩragia atĩa? Coconut oil. Coconut. Eh, rĩu rĩ ngĩgũra coconut oil nĩ liquid, eh, ngĩga oil dispensary-inĩ, eh, ira rĩ ĩti July niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ yũmaga, ĩkĩũma rĩu ndinaruga ira sapa. Ulikula nini? Maguta matangĩkiuma oil dispenser-inĩ me momũ. Maumaga kũ? Me Me momũ. maigũ. Eh? Me maigũ. Eh, rĩu ngĩkoma ũguo. July, welcome to July. Ndeithia na tũĩ tũu twĩ hau. That's how I was welcome to July. July reke ngwĩre Oh, July. makioma. Eh, Oh, now I makioma. get you. Ah, Ah, Tupe maji. umeanzia mbali. kwani mlielewa aje? Ah, ni mimi, I am the slow one, I'm sorry. Ulielewa nini? Walibaki June. Rĩu nĩ hĩndĩ- ehe, rĩu wamarutia na toothpick. Aca, ithe ndiakora ndinaruga ira, ndakoma ũguo. Oh, wararĩra. Ĩni. Na nĩkĩo hinyĩrĩkĩte ũguo ĩ. Nĩũrona? So, Na ũrahinyĩrĩka ũguo nĩ CEO. Atĩrĩrĩ baba. No rĩrĩ, Eh. gũkũ rĩ kwĩ irio nĩma Oh, kwĩna kĩminyio. kĩminyio. Eh, you guy.